Riri nĩrĩo ituura rĩa Makwa na makĩria gũkũ nĩkuo kũmenyekete mũno ũhoro-inĩ wa njohi. Thabarĩ itu iratũtwara nginya itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩeri mĩhĩtũku mũndũ angĩaceria itũũra-inĩ rĩrĩ atũngagwo nĩ mbica ya athuri, anake ona atumia makomete mĩkĩra-inĩ ya barabara o ũndũ ũmwe na matuka-inĩ kumana na ũkombo wa njohi. Ũmũthĩ kĩrĩa kĩiguĩkaga no atĩ itũũra rĩa Makwa nĩ itũũra rĩa njohi. Nĩ ndeto yatigira aingĩ na ruo rwa ngoro na magĩte andũ ao na ona gũcokia itũũra rĩrĩ na thutha handũ hanene. Tugacera muciĩ kwa Waitherero ũrĩa nĩ mũtumia wa makĩria ma mĩaka 80 na ũrĩa ũtarĩ wathirwo nĩ ruo rwa njohi thutha wa mũriũ gũkua kumana na njohi. Rĩkĩ kuumaga na wainga na nguo ndembũku na kũrĩo nĩ ndutu. Ndeto cia mbere kwa njohi nĩ ndutu tondũ matũitaga no nginya makarĩhwo na makarĩhwo mita igana kwa igana. Waitherero agatarĩria ũrĩa mũriũ arĩ na kĩroto gĩa kwĩyaka no ĩndĩ njohi ndĩngĩamũrekire na thutha wa kũgiĩka mũno agĩcoka kwĩita. Onake hihi nĩ angĩrathire wega nĩ ũkũrora kanyũmba kau ona ngiuma tiga gaka kau ona ngiuma ũguo ona gekĩtwo igũrũ ti hinya wakwa nĩ hinya wake agũrĩte mabati yake. No nĩ agĩcokire handũ ha kũhunjĩrio akĩona hihi akĩira akĩraga gwĩtĩkia ũhoro wake hunjĩrio akĩona rĩu ũguo ndagĩrĩire. Gatagatĩ ka anake aya arĩa mohetwo nĩ ũkombo wa njohi nĩ Gabriel Gĩtaũ ũrĩa nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 64 na watũire arugaga njohi ĩno kwa makĩria ma 25 kũrĩa nginya erigĩtwo na gũtiganĩria bamĩrĩ yake. Nĩ aratarĩria ũrĩa marutaga wĩra ũyũ. No ndagĩcokire kũmenya ndĩ mũthuri thutha wa kũhoterwo nĩ cang'aa tondũ ndiramenya mũtumia nĩkĩ ona ndiramenya bata wa ciana. No kahinda gaka nĩndĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ kũra ndorĩte tondũ ngurunga ĩno ya resettlement itũ tũtiũĩ na kũndũ kũngĩ kũndũ andũ maikaraga. Mwĩroreri wa Kameme TV, ĩno kũrĩ niĩ nĩ ngurunga no kũrĩ mũndũ ũngĩ ĩno yarĩ nyũmba nene, kuona atĩ ngurunga ĩno nĩyo yatahĩte anake a itũũra rĩa Makwa ũkombo. Gũkũ nĩkuo marugagĩra njohi makanyuĩra ona ningĩ gũkoma gũkũ mategwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Ngurunga ĩno ĩna maũndũ maingĩ ĩngĩtarĩria korwo no yarie tondũ amu ona arĩa maikaraga gũkũ matingĩhota kũmaheana. Andũ aingĩ manakuĩra gũkũ na ona angĩ magacoka makarutwo na gũthiĩ gũterwo na gũkũ rũĩ-inĩ rwa Chania. No mũgarũ na hau kabere arugi a njohi ĩno macokete hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania kũrĩa mararugĩra njohi ĩno na kũmĩrinda mabuba-inĩ. John Kamau nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa AIPCA na akoretwo agĩthiĩ kwarĩria nyanake ici ona thengia wa ũregani ũrĩa akoretwo agĩtũngio. Nĩ kwarĩ na ũregani warĩ mũnene mũno no nĩ ndamerire atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno ndĩ mũtungatĩri ndũrage atĩ kanitha ndũrage obici na hĩndĩ ĩrĩa anake a itũũra ritũ nĩ gũkua marakua na nĩkĩo gwakinyire ngĩtongorio nĩ bishop wetagwo Amos witũ akĩhe transfer ngĩcoka mũciĩ gwitũ. Nĩaugĩte atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩcenjetie na njĩra nene no kĩroto kĩao nĩ gũtigĩrĩra atĩ riri wa Makwa nĩ wacoka. Mbara ĩno tũtingĩtigithĩrio na hanini ta atĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ itũũra rĩa Makwa rĩkanaiguĩka rĩngĩ atĩ nĩ kwĩna njohi. Na kaba mũndũ ũkũgitĩra mĩoyo ya andũ gũkĩra kwenda ũtonga nĩguo andũ makue. Kwoguo nĩ tũngĩmũcokeria ngatho cia mwanya na Ngai amũtũrie na agĩe na ngoro ĩyo na ndakanacoke na thutha rĩngĩ. Wĩra wa mũtungatĩri Kamau nĩ wĩra wa kwendeka na wĩra wa kwĩrutĩra kuona ũrĩa akoretwo akĩrutĩra nĩguo gũcenjia rĩtwa rĩa itũũra rĩa Makwa na gũcenjia anake arĩa marakoretwo makuĩtwo nĩ ũkombo wa njohi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya Rũgongo njĩtagwo Wainaina wa KRA.